no uria kurathire akona kidogo ta kurainama no ungiikara thi ucio uthirie hari ona maundu maingi mega muno mahapenite reke inginyie hau nake mundu gwitwo Bishop Mesha kambe twire Nyahururu ri gutariete na kania haruruka na kabici. Oh, thank you muno. Niguo good morning. Good morning Nansisi. Niguo. Yes. Hana atia. Die na kauru. Utuka mwega ndageithagio rimwe. Noguo. No thie tukere tukimenyanagira ria gukihana. Yes. Nyahururu ni kwega. Nyahururu ni kwega muno. Niguo. No heho. Kwina heho. Kwina heho. Niguo. Yes. Karibu sana. Yes. Na kanitha ni mwega. Kanitha ni mwega. Niguo. Na niturathie wega. Niguo. Yes. Niguo. Ngwenda nguhe mweke uyu ni undu wa mwiroreri urakuona ria mbere. Umugeithie utamburukio kidogo niguo tugithie na mbere. Thank you muno. Mwiroreri wa Kameme TV. Njitagwo Bishop Meshek Mwangi na hujagia na kanitha wa Hope Impartation Church kuria itura-ini ria Nyahururu na ningi ni tukikoretwo tukigurite kanitha o haria Lanet na koguo ngukugeithia na njoke ngunyitie ugeni thiini wa tabarira ino na Ngai witu ni eguturathima. Alright. Asante karibu sana. Yes. Na twina ndereti njega muno muthenya wa umuthi ya kindu gigwitwo mwihoko. Muthenya wa ira ndathikagiria he ndagitari rori guku thiini wa Kameme FM na rori ukiuria kia kana hihi maundu mamothe marathi na mbere ma chief na shaka nde mekuruta wira araugire kindu gia bata muno ni kwihoka tukwihoka tondu mwihoko niguo twarithagia ki maundu na mbere gutwina ndereti njega muno. Yes. Thank you muno makiria. Niguo Riu muthenya wa umuthi Nansisi ri na mwiroreri witu tukwenda kwaria uhoro wa mwihoko na kire gitumite ndicirie uhoro uyu muno ukonaini na mwihoko ri ni tondu hindi mwe ndirathomaga uhoro wa mundu umwe witagwo Leeds augite undu wa magegania muno Nansisi uhoro ukonaini na mwihoko andikite akauga atiriri ati mundu no aikare thiku 40 atari na irio na tondu ndi muhunjia tukiaria uhoro wa mwihoko twigiritanĩtie na kiugo kia Ngai. Na agacoka akauga atiriri ona mundu no ikare thiku 3 atari na mai aicoka akiuga ona no ikare ndagika 4 atari na riera no agakiuga atiriri mundu ndangihota guikara angiikara o second imwe atari na mwihoko. Really? Riu uhoro ucio niguo uramakagia muno. That short. Na ni mundu mugi muno wandikite uhoro ucio. Yes. Ati mwihoko waku ungithira itoguo mundu agwaga mai-ini agathirirwo ni riera kana ugaikara thiku ta 3 utari na mai. Na mai true. Kana ugaikara thiku 40 ukehinga thiku 40. No ati mwihoko ni kindu very fundamental thiini wa muturire wa mundu. Na maundu maingi tari maria twina murini wa bururi witu wa Kenya kana reke tuge thi yothe tondu thina nduri guku Kenya. Thina uyu wothe umanite na kindu gitagwo kwaga mwihoko. Mwihoko wa andu aingi ni uthiete ukinyihaga ona ugithiririkagira ni tondu wa maundu maingi maria maragitukora. Na koguo ngwendaga tukiambiriria ri ngwendaga tuthome kiugo kia Ngai tondu no gituhe mwihoko. Na ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria Zakaria 9 na muhari wa 12 na ni njui ni ugututhomera ekirige tondu kuni kuria Old Testament muhunjia mwana Zakaria ugakirigo ukarigoka na Old Testament ka New Testament at least ndikiwe old Zakaria 9 cigara 12 there you go jitikiria thome tuthomere haya turathoma thiini wa kindu gitwo Zakaria 9 mwiroreri tukiari uhoro wa kugia na mwihoko thiini wa muturire Zakaria 9:12 inywe mwathamirio na riu muri na kirigiriro inukai mucoke kundu kwanyu kuri thayu ngumwira atiri ni undu wa mathina mothe maria murite ngumurathima maita meri. Yes, uguo ni gwera. Thank you very much. Kiugo kiu kia Ngai ri ni ngwenda tukirore na njira ya kuga ati mundu o wothe abatie ya githungu ni yuga wega muno to yugaga a prisoner of hope. Yes, ndamiona stand yes, prisoners of hope. Yes, you prisoners of hope. Koguo muthenya wa muthi o hari ori ukijindorera kana uguo turaria nawe Nansisi we are supposed to be prisoners of hope. Ati riu no mwihoko tu guikara twihokete mwathani na wikara twihokete kiugo kia Ngai
na guikara twihokete ati maundu ni mekwagirira tondu maundu maria maturigiceirie ri ti maundu mahuthu ni maritu na tutiraheo mwihoko muno riu no tukorirwo twina mwihoko thiini wa Ngai tondu na tukihokete andu na tukona matiratuteithia kiugire mwihoki mundu ni murume ni murume I know ati agatuika ta kamuti keng'ang'ĩtie werũ-inĩ katari onaki ati kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ ikuo no wehoka Ngai waiga mwĩhoko waku he Ngai kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ũkahana ta mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ng'aragu kana riũa atĩ mũtĩ ũcio ndũmaga atĩ ũthiaga na mbere gũciara maciaro koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli Bible ĩroiga atĩ Ngai aramarĩria na mũnabii ũyũ wetagwo Zakaria akamera cokai thĩinĩ wa your stronghold bũrũri-inĩ wanyu inyuĩ oho a mwĩhoko Zakaria nĩ mũnabii ũrĩa warathĩire mũno ciana cia Isiraeli ũhoro wa gũcoka bũrũri wa kĩĩranĩro kuria maimite riu iri maturite Babylon na niho riu thiini wa Jeremia twendete muno itagwo 29 tugithomaga na no nyendi ugituthomere 29 yes kugo ni mathie ku niko marutekio sa kuria Babylon ri nikuo macuragia inanda ciao marigitwo ni kuina nyimbo cia Sayuni ito ni maikarire muno bururi wa ugeni na mamenyerete gukuthathairia Ngai kuria Jerusalem riu no Israeli ni mathie gathabari muturire-ini ni mathie gathabari tondu no mari kana ni no mari Misiri na riu ngenda kuga atiriri ona ithu ni tuthiaga tuthabari tu karaihu na karaiha muno kinya ta bururi kana ta family kana ta mundu kiumbe ugaigua atiriri atiriu ni utahirwo muno ni uikarire muno thiini wa season utarahata kwerewa ukumirira ku no guthie ku riu gakenda kuga atiriri kiugo kia Ngai kiratwira ati tutuike prisoners of hope no korwo turariria mundu utari na mbeca ndagika eno mundu hihi nyumba yake irenda kuhingwo mundu hihi maruni maria na munani wona uria uchumi witu ikarite mundu ucio agakorwo ona ni araro riu ni tukuhurira ngengere ona ngiringi ni mutumire message ni auctioneers akero riu ni turoka no tuika muohuo wa mwihoko ati Ngai no ariuka gutikomakania ihinda riria guguikara thiini wa thina ucio kana hi wikarite no kuoteke umuthi turaria thiini wa kibindi giki niguo Ngai aroka gukuruta na tugithoma hau ha Jeremiah 29 ni rugano rwina kieha muno muthenya wa ira county ya Kirinyaga arume aria mareruta last week or rather than maybe like 2 weeks arume atatu kana ina kiumia kimwe atatu makeruta muoyo which is ni ogwati munene muno because of course gukirora na ruo rwa family yako no by the time mundu arakinya kwiruta especially mundu it's a sad situation na ni gukora muhoko uthirite completely na ni ngwenda kuga atiriri tukiaria horo ucio tari ungirora suicidal cases iria cikoretwo ciekuo ri irakwira ati andu mwihoko ni muthiru tondu mundu eyuragaga niki ni kuona hatire thia ingi yatigara ya rucio na ndai na rucio no riu ungikirora kiugo kia Ngai ni gituheaga mwihoko tondu ungirora hau Jeremia 29 ri ni ukuona ati twina gitumi gia kugia na mwihoko thiini wa Ngai ta tuthomere tu hau nigetha tuiguire kiugo kia Ngai kiratwira haya tu Jeremiah 29 verses 10 and 11 ati mwathani ekuga atiriri miaka 70 iria ituirwo Babilonia yarikia guthira iturirwo Babi yarikia guthira ri ningamurumbuya na ndimuhingurire kiraniro kiria ndamwirire ati ningamucokia mucii nigukorwo nie no nie nyiki njui mibango iria ndimubangire ti auru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini yes Ndio akigore kiugo kia Ngai kira. By the way to party eno ya 11 tutikoragwo tukimenya history ya hau ya eno ya 10 ya eno ya kuria mari ya ndio akigwa mathire miaka 70 no miaka 70 Ngai agacoka akamahe kirigiriro akamera ati ni njui meciria maria ndimwiciragia
koguo ndenda kwariria mwiroreri ndimwire atiriri ona ngikorwo mahinda-inĩ ta maya turaria nawe ni uraigua to tindikitwo ni muturire muno ri kiugo kia Ngai kirauga hena meciria Ngai aragwiciria no ukorwo kuri andu marakubangira maundu matari mega ona ni uramenya maundu macio ona ni uramenya bara irio thugundeirwo no ni wega kumenya ati andu no mecirie uru no Ngai ndangigwiciria uru koguo ni twageire kugiaga na mwihoko thiini wa Ngai tondu kiugo kirauga ati miaka iyo 70 yathira ni ngoka kumurora nigetha ndimuhingirie maundu maria ndamwirire ati ni ngoka kumuhingiria ati miaka iyo yathira ati na ni meciria mega na mathayo magutuma mugie mwihoko wa matuku manyu ma thutha-ini koguo ni gwenda kwariria mundu twinake haha uratwirorera ndimwire ni wega kwihoka Mwathani tondu meciria maria Ngai aragwiciria ni meciria mega na mathayo no ndungĩngĩenda kwĩra mwĩroreri ni ati thina nduturaga o thina ni uri dispensation yaguo na o thina ukaga wina gitumi kiaguo na o thina ukaga nigetha uturute thiini wa riri umwe ututware thiini wa riri uri ungi ona tari wona bururi-ini witu maundu maria turagerera twageirio kugia na mwihoko ni tondu meciria ma Ngai ni mega na mathayo na kiria kingi ni thiini wa verse 11 although ni tukimiaragia muno na tugakiumiuga muno ni ati maundu ni makagirira thutha-ini oratha kirikiriro ungiona matagireire kirikiriro tige kinyu gitire kirakinya na koguo ni wega guthi na mbere na gweterera Mwathani na guthi na mbere na kwirigirira Ngai ati maundu macio maraguthinia ni mekwagirira thutha-ini na ngagithi na mbere kunyitithania na kiugo kingi kihaha kiega muno makiria thiini wa ibuku ria Job chapter 14 na raini ya 7 ndio kana no guthomere yo Job Job 14 muhari wa 7 tareke tuthomera gikuyu tuigwe ria kiugo kiroiga ati muti wate mori ni hakoragwo na kirigiro ati wahota kuringura urute thuna ati muti watemwo na riria turaria uhoro wa muti twaragia kinya uhoro wa muturire wa mundu na niyo ni kuri hindi muturire wa mundu ukinyaga ukahana ta warengu kona mundu arafuroricite thiini wa muturire wake maundu make marathiaga wega no mundu ucio agacoka gakinya handu no gakorera ati maundu maku ni manjia gucoka nathi no kiugo kia mwihoko Ayubu akiaria tondu ara address muturire wake na muturire wa mundu akauga ati ni kuri na mwihoko ati mutio no gitemwo tari ni kuri miti twitaga minyua mai na minyua mai ugitemwo uhoro waguo nduthiragira hau ni mundu ni eguthina acine makara kaneke maundu maria mangi no ungicoka hau thutha wa another 1 year ni ukoragwo ucio ugakora muti ucio riu ningi wina miti ingi mingi all around koguo noguo niguo muturire wa mundu ukoragwo hana Sorry uhoro wa kugia na mwihoko thiini wa muturire o turia tugire tukianjiriria ni maundu maingi muno thaa ici tungirora mangitunina mwihoko looking left right center economy hikoni thirire ciana ni irora gukonya ciana cia iritu ndiu niki muraciuria mathukuru ni maheire mwaka uyu twanjirie nginya na floods thiini wa bururi uyu last year twanjitie na ng'aragu nene muno bururi ukaga irio ungirora everywhere but no nginya tugie na mwihoko na ni mwihoko wa kumana thiini kuma kwigena tuguthi na mbere kwanaria na Bishop Meshak Mwangi no hare thiini wa star 317 hash gukorwo ngikunegereria shekeri irio ngihotanira wakinya hau na wikire gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke ukorwo na mweke wa kwihotanira shekeri ni ukorwo ina nginya shekeri ciringi 500. All you have to do ni gucagura between either box 1 2 3 4 5 every box wathura ina besha hau thiini na no ukorwo nginya wi muhotani wa besha cio hau thiini. All you have to do star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings. Imagine mwisho wa mweri wina kanyamu we November kigira ni wibangite quarter 4 igithira tutigetie mieri iri riu tuinikiririe mwaka uyu wa 2024 ukorwo wina kanyamu wibange nigetha ukorwo ukiri na besha thiini wa muhuko waku turari horo wa mwihoko twi live kure mwena wa Facebook you can share na mundu ciongi heka undu ngiigwa ciugo icio twathoma kana ni haria mwena wa Zekaria kana mwena wa Jeremiah kana ha twathoma thiini wa Jakubu na ngoda tukiriri aha wari horo wa
ati muti watemwo ni urikagia guthunduka na tari wahena example ya munyua mai na ngata ukwati ucio ni muti miri yaguo ni koragwo erikeire na thi koguo ni turabatara gubacira miri itu ithiete ku tondu gwiciria niyo ikigucagia mai ihinda riria kuo mai no kuringana biology miri itu thiini wa kana ni witikio kana foundation yaku ni ramata muno makiria na niho ngwendaga kuga atiriri nonsense na mwiroreri ati mwihoko o wothe umaga thiini wa Ngai. The true hope comes from Jesus Christ. Ati utari na mwathani no utari thiini wa Ngai maundu no megukurituhira tondu niho miri itu itonyaga. Ona muti uria tukwaragia thiini wa Jeremia 17 ati uria ati mundu wihokaga Ngai hana muti uria uhanditwo ruwi-ini. Ndi koguo no mwaka twinyitithanie na Ngai na tuikare thiini wa Ngai thiini wa ihinda ta riri tondu wona twihoka maundu maria turona bururi-ini twehoka wana siasa tutikwota guthie kunene na ungirora kindu kimwe kingituma uturie kirigiro thiini wa Ngai ni kumenya wendo uria Ngai atwendete naguo uria utari mihaka uria utangitigithu egotukaga tutigitithukanio na wendo witago agape love the unconditional love tondu andu aingi ni matwendaga ni undu wa kiria twinakio. But also it's ndronire ndereti handu of course online he mundu raugaga ni hinya muno muno kwenda mundu atari na conditions correct tutirekagia ni hinya muno no gikona mundu agigubuata muno ri we ukeyuria ni kiarenda kindu arenda tari wona ithie tuhara ta hunjia ri no tukoragwo tukimenya ati etikia kiria gitumaga maturumirire muno either ni arenda kuhoerwo ni kiugo kana ni arenda ku encouragewo kana ni arenda kurutirwo igongona ria muthemba muna na maundu macio tukimonaga tondu mundu ucio arikia kwamukira kiria amukira riu mukona na hindi iyo engi na ngucia nikio kiri ni hinya muno mundu akwende unconditionally au ni ndagwita gwitikania na horo ucio no Ngai witu ri ndaroraga Ngai witu ri wendo wake ri ni agape the unconditional love atwendaga uria tutarie wina mbeca kana utari windi na indi wi mwihia kana utari mwihia wendo wa Ngai it cuts across kuma hari uria munene muno uria onekana itonga kinene muno uria uikaine muno na uria utoikaine na nikio ugithoma thiini wa Johana 3 kamwari 13 kauga atiriri tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi agituma muriu wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwihoka na mwitikie ndakanore. Koguo the true hope is only in the resurrected Jesus. Tondu ucio niwe ona Ngai atuheire muriu. Just imagine ati wina kana ati na no ukarute ni undu wa mundu ungi. Wow. Na umenye Jesu kwaja niwe werutire we mwene ni undu witu. No thiku ici no amenya tariu nyonaga ni ndiona anake na iritu muno makiuraga na ni undu wa wendo. It is bad. No wendo ucio ti agape. Of course. Aca wendo ucio ni wendo uwegemeire kaundu ka muthemba muna. Ringi muiritu na no tumehoe muno iritu itu merikie thiini wa mwathani tondu kaingi ni kuragia na mathina maingi maroka ni undu wa uko ringi ni uthire waria indo ciene na waria indo ciene nake mwanake ni arakara na igwa ningi ni uronire mbaba ungi nake wina maundu mega gukira uyu githe toka hiyo gukinora no anake itu nao tukamathaitha muno twakemera riu matia ukiuraga iritu itu tondu kukirio na future tondu ona mundu ekite gutire mundu by the way right ya kuruta mundu rio in fact absolutely kindu Ngai endete ungirora muno ni muoyo wa mundu by the Ngai ni ari bata muno na muoyo wa mundu no ni ria arakarire riria no woragirio rio ngi ni kai ni hafiri ni kai ni woragire hafiri he was very angry yes tondu gaga thakame ya muruguo ya muru wa nyukwa ni randirira Ngai endete muoyo wa mundu so much yes ugo gutire mundu wi right kana urita cia mundu iriku kana na niho ikienda kuga atiriri hau nonsense gitetirithia uhoro ucio wa mwihoko ni wega anake itu na iritu itu maige mwihoko wao thiini wa Kristo na maige mwihoko wao thiini wa Ngai no tie gwikirwo thiini wa mundu tondu wona wekira mwihoko waku thiini wa mundu
nikio gitumaga wone mwanake atigwo ni muiritu aiguaga atiriri gutire thingi ati na muiritu ucio ndangĩmũrekia athi kuri mwanake ũngĩ no agikorwo ena mwĩhoko thiini wa Kristo ri githe ndegũkĩrekia mũndũ ũcio na Ngai akĩmũhe na tukiuga ati 12 taru twa Jesu no ni maiga ruthi andu ni marahuka thikũ ici eguo ni koguo no mwaka turingiririe anake na iritu itu uhoro wa kuiga mwihoko wao thiini wa Jesu na kumenya hari umwe umendete gukira anybody else tondu wendo uria Ngai atwendete naguo na nikio twagire kuiga mwihoko witu he mwathani ni wendo utangiendwo ni muciari no tangiendwo ni mundu oro wothe tariu teke njuge karugano kamwe ndathomire handu ibuku-ini kaugaga atiriri ati hindi mo ni kwari na ngwataniro emwe ngwataniro eyo ri yari ya wapendwa na riu gatagati-ini ka wapendwa ri umwakiro arakigia na thina wa higo wapoa riu wapendwa ni andu mendaine ni andu a kanitha ni wapendwa ni ushirika ni ushirika ni wadugu wa kanitha ndenda kwaria ati tuige mwihoko witu hari mwathani to gutiri mundu ungikwenda uria Ngai akoragwo akwendete riu mundu uyu arwara higo gugituika riu thutha wa mahoya gukionekana ndarahona riu gwatuikire atiriri ndagitari oiga no nginya ekwo kidney transplant aheo egi ewe ruto aheo egi nigetha agiture no riu riria gwagiikarire haria na magikira na riu nitugukihoya nigetha tukimenya no gukiheana higo tondu o gatagati-ini gaitu tondu tukihoyaga hamwe ri ithu tutikiendanite no riria merirwo mundu athikiririe mwathani aigue kana niwe ukumiheana andu othe makiinama riu pastor ekire uguo oire karuguoya ka nguku agikahuha akigona ndahua kanyamu gaka roho ni ugatwara hari mundu uri ukuheana no riria ahuhire kanyamu kau kambire gucoka mwena wake aya akiamba akinamirira gagithii kwi muthuri wa kanitha nake agikahuha gagithiururukire kinya gagithii akigwo haria thutha riu magikirikia kumenya ati gutiri ungikwenda ta Kristo tondu we ni arutire muoyo wake no kinya higo ndugitikira kuruta emwe na wina igire na mundu ni guthira arathira koguo rekei tuige mwihoko witu hari mwathani tondu hau noho maundu mothe mari na hau noho mwihoko witu ri and I guess na tutigeri horo wa mwihoko tutithanie na kindu gigwitwo faith tondu ni njui ni itwaranaga ni ithiaga hand in hand tondu kaingi na hihi ngigeria gutetera andu ni rimwe ngoragwo mwena wa andu kugeria kurora maundu na maitho ma mwiri bado andu gikije ni mekora makihoka indo ironeka tondu nui Ngai ni tuwe akuo tutitwamuona na ni tumuiguaga na tuonaga mawiko make no no ni easier muno kwihoka mundu urona hari mundu kurikira mundu tarona exactly I guess nikio gikoragwo rimwe gikirito gukorwo mundu akihoka tondu nduramenya goka ri nduramenya riria goka mutira ni muraraniria through mahoya no nginya muthikiririe we nigetha uigue nigetha na nikio tukirakiuga atiriri to establish personal relationship ngwataniro ya imwe kwa imwe itari ya gutwarwo ya kwemwe ni umwimenyere nigetha muhote gutwarana na Ayubu augire atiriri hindi imwe riria arwarite muno thiini wa Job chapter 19:25 augire ni njui munguri muoyo koguo ona riria wi thiini wa thina andu othe mareherera ugetikagia ati Ngai eho na niwe mukuruti thiini wa thina ucio uragerera ona korwo andu magikinya handu na makiremwo ni gugiguteithia ukamenya mugukuri muoyo noguo niguo Job augire ona ikonde cia mwiri wakwa cingiha I know my redeemer liveth yes koguo ni wega tumenye we have a personal relationship with God tugie na witikio thiini wake but also looking at it he utukirora Job ri ni tondu hega thabari matwaranite na Ngai tondu ona riria Saitani athire kuhoya rutha ri ni amwirire Ngai no ni arutire Job wira guku ndabara thino hega thabari mathiete koguo either hi mundu no agena mwihoko tondu he thabari mathiete na Ngai but also looking at it he mundu ungianjia thabari yake na Ngai riria mwihoko wathira niguo tondu kaingĩ rĩmwe njiguaga ta Ngai atuthukaga nigetha tu distract kuri maundu maria mangi mothe maroya attention itu koguo he mundu thabari yake hi ingianjia hau
Ni possible tondu ona tariu andu aingi ona aria tuhoyagira kuhonoka ri ringi ni mundu ndagitari aramwira riu ri wina cancer kana wina ki mundu ucio aturite aregete gwitikira Mwathani no ukona ni ahota gwitikira Mwathani hindi iyo na hatiri fata wa gweterera nginya I mean it's never too late especially kuri Ngai but why wait gutiagiriire uguo twagiriire gwitikira Mwathani na tumutungatire riria twina hinya na nigetha ona riria tungikinya handu when you walk a journey with God uthiaga ukimumenyaga no toreta riu kwa muhiano o uria tungithie na mbere tukiaranagiria nawe tukihuranagira thimu niguo tuguthie tukimenyanaga nawe ngamenya urakaragira haha ngamenya ukenagira haha koguo nake Ngai uguo niguo endaga God want in fact ona undu mwe njiraga andu nonaga kinyo na maundu ma giving gutungatira Ngai Ngai ndakoragwo ari so much concerned about that. God want a relationship. Ni ndugu. Ni ndugu tu ni urata. Ona riria Ngai etagia Ibrahimu mwana wake gwitwo Isaac ri. Hendio ari wa mume asi ni akiri na Ismail no kuma gwi Sara ari wake wa mume. Riu ucio tiwe wakiri wakiraniro. True yeah. No na niwe Ngai amwitirie. Na riu Ngai oyo akuheire. Oyo akuheire. Na ni thutha wa gweterera. Na ni thutha wa gweterera 25 years. Ni wagia na mwana ni aneneha ni wake na no Ngai ni ahingiria kiraniro Ngai akwira rehe bring no riu kiria atuma Ngai etie ri he want to strengthen the relationship na mahinda maingi ni Ngai ni atuhinyaga muno riria arenda gwikatia relationship itu nake irume na koguo kwi maundu ngigera ti mothe shaitani ti mothe magoma ti mothe ma shaitani niguo kwi maundu mangitugeraga mena uritu but muoroto wa Ngai tu ni gutugucia na kuri we na nigetha riria Ngai aturingira kiama ri when we give that testimony you know riu gugatuika Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu ndio na ithe tufatie gukoragwo Ngai witu akimenyekana ndonire uko social media mitambo-ini ngigerera he muthuri wa confirmiro uguo mirimu terminal illness no hena kiugo kimwe mwareigire aigire ni tuwe Ngai wa baba no kumoni ona ti Ngai uria ni oya Ngai wa baba witu ri ni jo he will come through very true nigara you know ndio kana maruta wira ndio I don't know ya Ngai wangania you know ni undu wa wira uria hi urutaga na nikio riu tukwenda to strengthen our relationship na Ngai tondu gutiri mundu utari Ngai atangiukira in their personal life na miaka oro iriku na wira uria arutaga na akoragwo ari whichever gender Ngai ni identifyaga na andu ake koguo ni wega kuiga mwihoko waku he Mwathani na ni wega hindi ciothe gukoragwo wina a good relationship na Ngai tondu Ngai no agucerere at a personal level. Bwana Yesu asifiwe. Andu makurora makamaka. Andu makurora makauga atiriri uyu nowe na reke ngwe undu mwe njigitie o me aria yakera githianga kumenya ni tondu turi ta nduri turoraga kaingi muno maundu manaja taru ukirora hi Bishop Ng'oni kona athiaga na ngari iriku but he ugaruruku ungi happen ginya thiini waku na Ngai agucerere thiini waku andu matakona tondu turi arorindo ituroraga indo ironekana na nja but he kindu ginya Ngai agika thiini waku ikoro life changing. That is very true. Na nikio twageire gwikara hindi ciothe twina ngwataniro njega na Mwathani na nikio rona throughout the life ya Job kinya arata ake ni mageragia kumuconvince makamwira we ndi kwihia wihitie no ya kamera nie ni njui ona hakiri handu thiini ifuku ria Job tukahathoma hindi iri ingi ati Job augire atiriri riu ndirenda Ngai oke turugamanie nake mbaũ-ini tucire ureciria mundu ucio ena umiriru hana ata thiini wa Mwathani augire ni ngwenda tu Ngai ikare mwena uria na ni uyu ina haumire jaji ndiu jaji ari u ni ngiatwikire ihinda-ini riri you know the story ya Job is very interesting to ni story ya mundu wina confidence so confident na ugikirora thiini wa Job chapter 1 kuma verse 1 ri Ngai arakirutira Job testimony akauga ni mundu mwihokeku ni mundu mukinyaniru na ni mundu mwitigiri Ngai. So he was capitalizing on that. Na kiria ki okay fine ni njui ni tukora mwihoko ri kiria kigeragia ni undu wa Ngai ndaugire Job ni mutongu ndaugire Job ena ciana nyingi tondu ni akiri no tonga na niguo ambire
kunyarirwo you know egire job ena indo agwetire maundu maria ukumeta atia matangehutio ni mundu maundu wihokeku yes na gwiciria hau tondu korwo ni gugitestify ni angiamwirire you know tondu gwiciria hi job focusite na mundu wana thiini indo ici ingi ciari bonus. That is very true. That is very true. No ugithoma rugano ru rwa job, it's very interesting ni ndiraruthomaga na rurauga atiriri rira shaitani yokire kugeria job ri athie mbere-ini ya Ngai nigetha akambiria kumugeria ri augire atiriri ngwicia ni kindu kuma verse 5 kana verse 6 augire atiriri ati githeti kuirigira umwirigeire nikio aragacira koguo mundu wothe muthingu mundu wothe mwihokeku mundu wothe wina ngwataniro njega na Ngai there is a hedge herugiri rukoragwo rumwirigeire andu no mage kuruona no Ngai ni aruonaga no shaitani ni arui muno na reke ngwire undu umwe nonsense bara nyingi iria wonaga tukirwa muoroto wacio ni ku break defense iyo ni tuirigurwo tuirigurwo riu ni gituma ureherwo maundu nigetha utete wone Ngai ndakwendete Ngai riu hau urathanganiria ri shaitani akona kamweke kahingo kamwanya no ungiumiriria na wikare thiini wa mwathani umwihokete Ngai akoragwo atuirigeire na kau ni kaundu ingienda kunu andu manoti no mahinda maingi shaitani yoka ni no toria ungithii uhure nyumba na mahiga kinya mwene nyumba aume tondu niwe urenda no ungitikira gwikara hau na ukihuragwo na mahiga gutiri undu angihota so we need to have a good relationship with God nigetha tuhote gukigia na uhotani. Yeah, but also that is ire no tugwaiga source ya hope ire tathiraga tondu ni kuri kundu kungi kwina hope ingi na icio ni ciukaga igathira why niki kiratuma tu struggle mahinda maya na kindu gitwo mwihoko why we niki kiratuma andu aingi ma struggle na tukiugaga wira Christian nation riu kindu kiria kiratuma andu ma struggle ri tondu nao andu ni matigite riu kwihoka mwathani riu makehoka andu ino reke huthire kiugo kihuthu muno kiria kingituma understand people have become selfish kwenda no na andu mangianjia kwiyenda andu mangianjia kwiyenda manjagia gwika maundu mao magatiga maundu maria me mutaratara-ini wa Ngai na niho riu hatumaga riu andu mathi na mbere gu struggle tondu tutiri na agenda ya Ngai thiini wa ngoro citu na waga agenda ya Ngai wambiriria gwika riu maundu maku nawe ni watuika vulnerable mathina mekuingiha gukira mbere na riu gukagia na mathina maingi muno na tugathumbuka muno nona no korwo no tuikare o haria original thiini wa kiugo kia Ngai na umenye undu ungi nonsense andu aingi thiku ici matithomaga kiugo kia Ngai andu morire gathimu-ini WhatsApp-ini Facebook ukura TikTok na Instagram na niwe ati your spiritual life depends on what you feed. It's true. That's very true. It's true. Koguo ona waikara muno thiini wa undu muna ukuhunirira kindu kiu mweno ucio no wathoma kiugo kia Ngai na waikara thiini wa mubango wa Ngai ugakoraga muturire waku ni uraikara ukigiaga na hinya no ukimenyaga uteithio waku ungiumana naku toria David augire ati uteithio wakwa no umire kuri Jehova uria wombire thi na iguru na maundu mau wagwete mokite kurituhia miturire I feel like ndigikiria ni tondu tugucokeria muturire wa it was meant to be very simple ni turituhithia he maundu maingi mokite muno gu complicate muturire uyu na magacangira gukorwo twi you know mwihoko githira ketwambe tuikirie ni tugucokereria guku thiini wa Kameme TV turari horo wa kugia na mwihoko muturire-ini of course tukiroraga maundu maingi tondu hope ni ninagwo ni maundu maingi maria turagerera kirio rathoma kirio rerorera tondu kiugo mwihoko uma kiugo-ini kia Ngai but are you feeding kiugo kia Ngai na wale thiini wa *317 hash ndacokereria ri niguo ngukorwo nginengeria muhotani witu wa gatatu shekeri ciake na ni njira ya gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure gatagati ga gathanduku namba 1 nginya namba 5 na ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ciri hau thiini no ikorwo nginya ciringi 500 you can be a winner *317 hash between 70
to 1,000 Kenyan shillings. Wacagura either 1, 2, 3, 4, 5 in of those boxes ugakorwo wina kanya ga kwihotanira tugicokereria negeri muhotani witu wa gatatu. No kwa ihinda riri twambe tuikirie tugire nditi na tukure tumae tugicokereria tuthina mbe na kwaria cigi mwihoko ndukae kunyegenyura mutambo.